Ũndũ ũrĩa waroka gũtũmakia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩũkĩra, twokĩra twakora mũndũ tũĩ etagwo Wanyawi Mwai, mũrũ wa nyina na Festus Maina, rũcinĩ twakora nĩ mũrage. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ waroka gũtũmakia mũno, na mathaa maya gũtirĩ hĩndĩ tũraigua twĩ kwega, nĩ ũndũ itũra rĩrĩ nĩ rĩthũkire mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno itũra rĩrĩ, tũkaiywo ng'ombe, na ũici wa ng'ombe no ũrathiĩ na mbere. Kũrĩ mũthenya wa iyo nĩ gwokire ngari gũkũ na ikĩhana ta irenda kũiya ng'ombe, na nĩ gwacinirwo ngari ĩmwe. Thutha wa ũguo no ira tũtindĩte, na ũmũthĩ ningĩ twaroka gũkĩmaka nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio witũ ũragĩtwo. Joyce wa Mũyũ wa Kĩnyua. Nĩ ithuĩ gũkũ tũrarire na wasiwasi tondũ ona no mbu nyingĩ iugĩtwo hwaĩ na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday twokĩra na kĩmako tũkorete ũmwe wa citũ e mũkuũ. Tũkĩrwara tũkoretwo tũna maũndũ maingĩ wa ũici wa ng'ombe, andũ gũtemango, mũthenya ũngĩ nĩ kũracinirwo ngari, rĩu gũkũ ũmũthĩ tũmakire ona nginyagia kanitha tũtinabota gũthiĩ. Mwangi wa Mwai na nĩ tũmakĩte mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ tondũ mbari na gũkorwo nĩ tũraiywo mũno mũno mũno. Rĩu ũtukũ hwaĩ tũgĩũkĩra ũmũthĩ kĩroko tũkorire mũthuri wĩtagwo Mwai e mũrage na tũtinamenya kĩrĩa aroririo. Koguo kũndũ gũkũ nĩ kũũru, gũtirĩ na security tondũ arĩa maramũragire tũtingĩmenya nĩ andũ arĩkũ. Tũkoretwo tũkĩiywo ng'ombe hakuhĩ o mũthenya o mũthenya, hakuhĩ tũraraga nacio nyũmba Johnson. Koguo twĩna thĩna mũru mũno. Koguo nĩ tũrenda security ongongererwo tondũ nĩ kũũru. Njĩtagwo Catherine kuma itũra rĩa Kĩrwara, Mwea Kĩrĩnyaga. Tũkĩrire kĩroko twakora mũthuri oragĩtwo na tũtiũĩ oragĩirwo kĩ. Rĩu twĩna thĩna mũno Kĩrwara tondũ gũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana, ng'ombe, mbũri, kila kitu. Rĩu nĩ andũ, onakorwo nĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ thayũ, mĩkora nĩ ĩroka, rĩu ona twĩ marige. Ona tũhoe thirikari ĩtũrehere borithi onakorwo nĩ Kĩrwara tondũ hena gataũni kanene, twakĩrwo kambĩ hau. Njĩtagwo Jedida, gũkũ nĩ itũra rĩa Kĩrwara. Nĩ tũmakire mũno ũmũthĩ nĩ gũkora mũthuri ũrĩa twatũraga twakagĩra gũkũ mĩciĩ gwitũ, mũthuri ũrarĩ mwega mũno mũno mũno, twakora oragĩirwo barabara-inĩ. By the way ngorire niĩ oragĩirwo kwa my neighbor nĩho ekũigĩtwo hau nja. Rĩu niĩ ngĩthiĩ nduka, rĩu niĩ nĩrĩo ngorire oragĩirwo.